maku magĩbandĩ nĩ marĩkũ? Geoffrey Kuria. Gũkũ nĩ Kombo Vision TV na ndĩna mũgeni. Ũhoro waku Geoffrey Kuria? Mwega mũno ngoro atĩa? Nĩ wĩharĩirie ngũrie ciũria cia naihenya? Mũno. Marĩtwa maku magĩbandĩ nĩ marĩkũ? Geoffrey Kuria. Waciarĩirwo kũ? Aciarĩirwo Kiambu, gwitũ nĩ Kiambu, no njiarĩirwo Nairobi. Wĩ mũnini magũtuĩte atĩa nickname? Kuria wa cũcũ. Ĩna ici? Jeff Kuria. Primary yaku ya cukuru primary school yetagwo atĩa? Kũrĩ ũnditũ na mũgũga. Secondary? St. Joseph Mteto. Wĩ cukuru nĩ gĩthomo kĩrĩkũ wendete mũno? Gĩthũngũ na Gĩthweri, languages na history na geography. Mwalimu waku wa languages etagwo atĩa? Etagwo Mr. Kathurima. Yes. Who is your best friend? My best friend, I have two. My brother and another guy. Yes. No ũhũragĩra thimũ mũno? Maitũ wa Njikũ. Wĩna mĩaka igana? The late 40s. Hĩndĩ ĩrĩa ũhurũkĩte nĩkĩ wendete kwĩrorera mũno? Movies. I watch a lot of movies, comedy, and maybe a bit of series. Yes. Irio ciaku iria wendete mũno nĩ irĩkũ? Kienyeji any day. Sukuma kienyeji, mokimo, na nyama choma. Irio thũire mũno? I don't like chips. Sipendi chips. Nĩ wathire university kana college? College. Wakire kothi ĩrĩkũ? Ndekĩte journalism na mass communication. Yes. Wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ? Wa kwendia ngũkũ. Warĩ atĩa? 500. Wow. Waingĩrire Inooro mwaka ũrĩkũ? 2007. 22nd of January 2007. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie wĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũrakaria mũno? Ũkĩambĩrĩria hingo ciothe rĩ, ũkorwo na tension na ndũkoragwo atĩ na wĩra designated, wambagĩrĩria o harĩa ũkerwo. So ndambĩrĩria ta voice of artist, icoka ngĩũka ngũrĩte. Yes. M-Pesa balance yaku ĩhana atĩa? Ti njũru mũno, ndĩikarĩte ũru mũno. Ti njũru mũno, no ndĩngĩaga kĩndũ ta ngiri gũthira igũrũ. Yes. Comedian waku nĩ ũrĩ comedian ũrĩkũ wendete mũno? Comedian? Boni Gĩkonyore Kamonde. Ũmũthĩ nĩ birthday ya Gĩthua Man. Nĩkĩ kĩu wendete mũno kĩmwĩgiĩ? It's very comical. It's very original, and his comedy is very relatable. Yes. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Ndenda nyita microphone ĩno. Ũnjũrie kĩũria kĩmwe. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo marĩtwa makwa mothe.